O niguo maundu mekuhanaga itũra-inĩ rĩa Kĩhingo mwena wa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru nditimũrano ya aikari na maabitha borithi gũkũ mũndũ Kagũrũ Ndeithia. Aikari aya marokire kuhinga barabara ya Njoro guthie Mau Narok ũndũ ũrĩa ũhotomirie mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ no kwa ihinda rĩa makĩria ma mathaa mana na ũguo kũhinyereria maabitha borithi gũtũmĩra rĩera rĩa kũruta maithori nĩguo kũgayũkania mũingĩ ũrĩa uma na matũkũya. Ũndũ ũyũ ũkĩte thutha wa mũikari ũmwe kũhithũkĩrwo nĩ mĩitũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩiya mahiũ mwena ũyũ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na gũtigwo arĩ hatĩka-inĩ kũrĩa rĩu aratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Nakuru level 5. Ũmwe witũ thecirwo agĩũka gũtunywo mbũri ciake, rĩrĩa okire gũtunywo mbũri ciake anyita mũici ũguo, arĩa angĩ metanire moka mamũthecanga mamũtiga hau harĩ mahutiti. Kũringana na aikari itũra rĩrĩ nĩrĩgũmĩirwo nĩ ũhaũku wa ũgitĩri kũrĩa mahiũ mao makoretwo makĩiywo mũthenya ũtukũ na gũtirĩ makinya maratacũkio na thengia wa gũkorwo makĩhũra riboti. Wakinya thaa ĩmwe njĩra ĩno ndũngĩgera wĩ ika tondũ wagera njĩra ĩno ũrakora wĩ muohie ũkagũthwo gatunywo mbia, rĩu andũ aya nginya maugire megũtũiya indo cia thira maiya atumia na ciana. Leo hizo athuri magetigwo mareika na ni waya maroka kuuraga. Hii watu ya mosito wanakutaga sisi kila siku, hatulali singizi, wanachukua kuku, ng'ombe, karibu wachukue sisi wawache wanaume wetu bure. Nimorotete maabitha ũgitĩri itũra-inĩ rĩrĩ hamwe na mũnini wa county commissioner makiuga nĩ magondereire wĩra-inĩ wao na kũria thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Juzi hata kwangu walikunikujia wakaanza kufungua nikashoheka mlango, wanataka kuingia mpaka ndani ya nyumba wakidhania nimeweka mbuzi ndani ya nyumba. Tuna kitu ya kuchukua mtu ause ati alivia mtoto karo. Sisi wasel tunakuvia hapa na njaa kwa sababu una kuku, una ng'ombe, hakuna kitu ya kuuza. Mwĩhoko wa aikari nĩ atĩ makaya mao nĩ megũkorwo makĩiguĩkana na matangĩkĩrwo kuona rĩu matigĩtwo magĩtara hathara nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV matũra-inĩ njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.